Thogora wa muturire kuria Kenya ni wongererekete mweri-ini wa 10, undu uria ucungiriirio ni kwambatira gwa thogora wa indo itiganite iria Wanjiku ahuthiraga kaingi. Riboti ya gutara andu ya KNBS yonanitie ati thogora wa muturire urambatire na gicunji kia 1.12, undu uria uracungiriirio makiria ni kwambatira gwa thogora wa mithemba itiganite ya irio. Imwe cia mithemba ya irio iria iracangiria ari kwambatira gwa thogora wa muturire mweri-ini wa 10 ni thogora wa mbembe uria urongererekire na ciringi 2.80 hari kiro. Thogora wa mboco urambatira na ciringi 4.82 hari kiro, naguo thogora wa nyanya urongerereka na ciringi 5.84 hari kiro. Oho riboti ya KNBS yonanitie ati mutu wa ngima ni urambatire na ciringi 7.89 hari bagiti ya kiro 2. No ona kuri uguo thogora wa ukui ni uraikurukire na gicunji gia 4.27 ni undu wa guikuruka kwa thogora wa maguta ma dithero na ma petro mweri-ini wa 10. Wanjiru Meta, Inooro TV.